Maretu kuhaririye kirerebe thaa ithatũ. Watulize maneno, watulize boli. There is no problem. Hakuna haja ya mashindano. There is no competition between the church and others or between the state and the church. We are one partners, we are one country. President Ruto kuga thirikari ndire mashindano-ini na kanitha. Mtego ya Gachagua aliweka mtego kule kwa State House, anawekea baba mtego, ati hakuna mambo ya handshake, hakuna mambo ya nusu mkati. Ako wapi sasa Gachagua? Raila gukirira Gachagua na kugoteti wake ni wa kuhujia gayukano. Murimu wa HIV kwerekana ni uratambana gikiro kinene kuri andu a miaka 15 nginyagia miaka 24. Uthuthuria mweru kuonania ati kuri igunyu cingihũthĩrwo kũnina cuba na maratathi ma mĩnyore. Ni tariki 1 mweri wa 12 mwaka wa 2024 gunyitogeni mwiroreri wa Inoro TV thini wa mohoro maitu matha ithatũ ritwa riakwa ari wa karura wanyitu mutorito na njira ya ciiko ni Njoki wa Cegeno muthi ni handini hawa ngeci wa Muriuki. Na tukiambiriria ni ati President William Ruto ni athiĩte na mbere na gukirira atongoria a ndini bũrũri-inĩ akiuga kanitha na thirikari itire mashindano-inĩ o mothe. Akiaria ari kaunti-inĩ ya Kajiado, President oreti atongoria a ndini manyihanyihie mĩario na matige inegene ĩndĩ manyitanĩre na thirikari gũtwarithia bũrũri na mbere. Mwangi wa Maina arĩ na riboti makĩria. Thutha wa atongoria a ndini bũrũri-inĩ gũkorwo makĩruta thirikari mahĩtia na kũria President William Ruto acokanĩrĩria nyũmba yake, ndũmĩrĩri cia atongoria a ndini makĩria athikabu a kanitha Gatoreki ikoretwo igĩtanga thirikari. Gũthũkĩrĩria mũno kanitha wa Gatoreki ũraregana gũcokia itega rĩa President rĩa mamirioni ma mbeca marĩ na gavana wa Nairobi rĩrĩa maheanĩte kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Soweto. Ta ũyũ Mũkumbasha nĩ marakara na matũkũ ya President William Ruto oigĩte thirikari na kanitha itire mashindano-inĩ, akĩũria mĩario ĩnyihanyihio na atongoria a ndini matige inegene na haranio na thirikari. Tuachane tu na mambo ya ugomvi. Hakuna haja ya kurushiana maneno, hakuna haja ya kuwa na mashindano, hakuna haja ya haya mambo yote. Mimi nataka niwaambie watu watulize maneno, watulize boli. There is no problem. Hakuna haja ya mashindano. There is no competition between the church and others or between the state and the church. We are one partners, we are one country. Na rĩrĩ bũrũri wahukanĩte kĩũteti makĩria thutha wa nderetire ya hamũrithiria ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua. President William Ruto oigĩte no mũhaka atongoria othe marutithanie wĩra, akiuga kanitha na thirikari ciagĩrĩirwo nĩ kũnyitana hamwe na atongoria kuma itarũ-inĩ ciothe nĩguo gũtereva bũrũri na mbere. Nchi hii haiwezi kufaulu kwa mashindano ya kugawanya watu. We have to be united. We have to work together. The church and the state must work together. Leaders from communities, all of them must work together. Leaders from different political formations, we must work together. Akiaria igongona-inĩ rĩa kanitha mwena wa Kĩmana kaunti-inĩ ya Kajiado, President oigĩte makĩria ya mahiũ milioni 22 nĩ mekũmundwo njanjo atĩ nĩguo kũhũrana na mĩrimũ na nyama ya Kenya yone thoko nja wa bũrũri. Ile kitu pia inatuzuia kuuza nje nyama yetu ni magonjwa. Na nimesema safari hii tutashirikiana na counties, kwa sababu ile vaccination tunafanya kila mwaka tunafanya nusu-nusu. Hii county inafanya, ile county ingine haijafanya, ile county ingine haijafanya. Sasa magonjwa inatuzunguka. Kitoka hii county inaingia hii, kitoka hii inaingia hii. Sasa tumesema tutafanya national vaccination. Nake munini wa President akĩaria igongona-inĩ rĩa kanitha taũni-inĩ ya Chuso gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwingi ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kitui nĩ akomithĩtie haranio na tharĩkĩra cia kĩũteti iria ireyumĩria mĩcemanio-inĩ ya mũingĩ na kũria ateti matuithania ngarari ciao gũtarĩ mbara na fujo. We must rescue our country from sliding into lawlessness,
by agreeing to transact our affairs peacefully, honorably. And when we disagree, we respect each other's opinion and wait for democratic ways of resolving our dispute. Oho, President eranĩire kũmatia ndũgũ ya mabũrũri marĩa mombĩte ngwatanĩro ya EAC nĩguo kwandandũra mĩeke ya wonjoria gatagatĩ wa mabũrũri maya. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩ atharĩkĩire ũrĩa warĩ mũnini wa President Rigathĩ Gachagua na ciugo akiuga mĩario yake ya kwĩra thirikari ndĩkanyite mbaru arĩa matamĩkirie kura yarĩ ya kũgayũkania bũrũri. Raila ũrĩa nĩ mũhũranĩri wa gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ AUC augĩte mĩario ya Gachagua ti mĩario ĩngĩkorwo ĩgĩaka na ti mĩario ya mũtongoria ta ũrĩa Macewandia wa Mũrĩithi aratarĩria. Uria wari munini wa President Rigathĩ Gachagua ekurete ari gatagati-inĩ ka ndereti mwena wa Vihiga igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa Senator Godfrey Otsotsi thutha wa kwamũrwo ta munini wa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM kũrĩa mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga abithũkĩire Gachagua na mĩario ya kuga niwe gĩtugĩ gĩa kũgayũkania Akenya na mithingi ya gĩkabira. Muliona juzi mtu mwingine anabweka kule, anabweka timeweka mitego, imeweka mitego kila mahali, hawezi kupenya, hawezi kuingia mahali yote. Simuona hiyo jamaa? Simuona mitego haina gani? Tendawili, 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 mtego wa panya kuingia waliomo na wasiokwemo. Raila agicokeria migwi Gachagua ogete mitego ĩrĩa amwambeire nĩguo Raila ndakaingĩre thingira-inĩ wa iregi na thirikari-inĩ muthia niwe ũnyitũkĩtio nĩo. Hiyo ndio hiyo mtego ya Gachagua. Aliweka mtego kule kwa State House. Anawekea baba mtego. Ati hakuna mambo ya handshake. Hakuna mambo ya mzumukati. Aka wapi sasa Gachagua? Raila ũrĩa ũrarũĩrĩra gĩturwa kĩa mũikarĩri gĩtĩ wa komishoni ya ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika ugĩte ũtongoria bũrũri-inĩ ũtiagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na mwĩyendo gũkũ akĩbũrĩra ndebe kĩama kĩa ODM. Tunataka kupanua eneo ambayo ziko chungu. We want to expand the space which is orange in our country. Kuna zingine bana inaitwa swing. Tukisema hapa Nyanza yote chungwa, Western yote, Pwani yote, Nairobi yote. Mĩario ya Raila ĩnyitĩtwo mbaru nĩ atongoria arĩa mamumagarĩtie makĩũria mũingĩ ũnyitĩrĩre kĩama kĩa ODM na kwĩyandĩkithia kwa wĩingĩ. Mimi kama mmoja wa deputy party leaders wako, mimi I will not let you down. Sisi tukishirikiana na wanachama wa ODM pamoja na baba tutaendelea kuimarisha hii chama. Sisi kama wana ODM tunaendelea kuimarisha chama chetu kwa sababu tuko na lengo ya kuchukua ushukani ya uongozi ikifika mwaka wa 2027. Mbele vile baba amesema 2027 sisi kama ODM lazima tutengeneze serikali. Kivyo vyote vile lazima. Ibida-inĩ o rĩu thirikari ya Kenya Kwanza ni yũrĩtio thirikari ici ibida rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo Kristo inaomba amani, ibida ufahamu wanadamu inachoongozwa na Askofu Mulumbi Wadia wa Mũrĩithi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka okĩrĩire thirikari kumana na kuongerereka kwa mĩtugo ya ũnyitani wa mĩgwate kũrĩa atongoria na mũingĩ ũrĩa worota na kũruta thirikari mahĩtia. Kalonzo na atongoria angĩ makiuga kuongerereka gwa ciĩko cia ungumania wa kĩgĩna kĩa mũingĩ nĩ ũmwe wa mathĩna marĩa maikĩtie thirikari ya Kenya Kwanza ũgwati-inĩ mũnene makĩria. Robert Wamaina, mwandĩki witũ wa Naikuru, niwe ũrĩ na ici.
Muthikabu wa kanitha wa Gatoreki wa St Joseph's the Waka mucine wa Naikuru niwe ururumurire ndereti ino akiuga ni wigerereki wa Kenya gutigirira makiingira irebe-ini guthura atongoria ni mariroraga mutugo wa mundu kiumbe niguo gwithema guthurana na kwanjiriria kurira orio marikia ithurano. Na kama vile tunazidi kusema, tunapozidi kusonga mbele, the promises will not matter anymore, but the character of the person we want to put in leadership. The promises will not matter. Ahadi hazitafanya nini? Hata wanandoa mnawekania ahadi until then do us. Basi mnaanza kukatana ovyo mnaanza ahadi. Akiaria igongona-inĩ rĩrĩ rĩa kanitha mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper agĩkũmithia na njĩra nene ciĩko cia ungumania bũrũri-inĩ ũndũ ũmwe na ũnyitani wa mĩgwate akiuga ũnyitani ũyũ ũrongoreirie kũguoyohia arĩa marokĩrĩra thirikari. Father Umea wa Kenya ambao wako na roho mbaya, roho ya utekaji nyara. Yaani mtu anateka mwenzake nyara, anamweka ndani kwa Subaru, anakimbizwa, anapelekwa sijui kila mahali Kenya hii, na anaambiwa angalia mbele, usiangalie pande hii. Wanamteka nyara ni wa Kenya, wanabeba bunduki ambazo zimenunuliwa na ushuru wa wananchi wa Kenya. Tuombee shetani huyo jameni atoroke Kenya hii na ashindwe kabisa shetani wa utekaji nyara. Etikia kanitha-inĩ ũyũ makiamũkĩrio kũngũĩri wa athikabu a kanitha wa Gatoreki bũrũri-inĩ arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũrũnga ũtongoria na njĩra ya kũmũrĩka mahĩtia kũrĩa maronekera. Ndeto ĩrĩa atongoria aya magathĩrĩirie ikinya rĩrĩ na njĩra nene. Sisi kama viongozi wa upinzani we stand with the church. Na kanisa ikisema askofu mkuu amesema hapo amerudisha pesa zile walikuwa wamerudisha. Tunashangaa wanasiasa wanaanza kuingilia kanisa Katoliki. Wanasema hawajarudisha pesa. Do not judge the Catholic Church by your standards. The Catholic Church wamesema na huo ni kweli. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ bũrũri wa Kenya ũkĩrora na thutha mĩaka 40 kuma rĩrĩa mũrwaru wa mbere wa HIV andĩkithirio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kuonekete bata wa gũthingatithia gĩthomo kĩgiĩ HIV gatagatĩ ka andũ anini a ũkũrũ wa mĩaka 15 nginyagia 24 arĩa monekete gũkorwo nĩo mararwara HIV na gĩkĩro kĩnene. Riboti ĩrekereirio nĩ kanjũ ya kũng'ethanĩra na mũrimũ ũgwati bũrũri-inĩ nĩyo NSDCC yugĩte ona thengia wa makinya marĩa tũkinyũkĩte ta bũrũri mbara-inĩ ĩno ikuũ cia mwaka wa 2023 nĩ ciambatĩrĩte nginyagia 20,480 kumagia 18,473 mwaka-inĩ wa 2002. Wangui wa Mwangi niwe wĩna riboti makĩria. 10 kilometers women. Ule muthenya wa kwarĩrio ciĩgiĩ mũrimũ wa HIV thĩinĩ wa thĩ tarĩki 1 mweri wa Dithemba anyitĩte mĩhonge-inĩ itiganĩte magomanĩte kĩharo-inĩ kĩa Nyayo gũkũ Nairobi kũrĩa igongona rĩa bũrũri rĩtabanĩirio. Riboti ya kanjũ ya kũng'ethanĩra na mĩrimũ ĩrĩa ũgwati bũrũri-inĩ NSDCC yugĩte andũ anini a mĩaka 15 nginyagia 24 nĩo mararwara HIV na gĩkĩro kĩnene makĩoya gĩcunjĩ kĩa 39 kĩa arwaru 13,752 arĩa mandĩkithirio mwaka wa 2023. These our children, these our Gen Zs, they have not been born when AIDS was real AIDS. And they don't seem to know. That is why the infections are high among the young people. Awareness is going to be key if we really want to eradicate AIDS by the year 2030. Today, Kenya has an estimated 1.4 million people living with HIV, with an overall UNAIDS target of 98, 97, 94. As of the end of September, 1.36 million people living with HIV
were receiving HIV treatment in Kenya. Kioneki gya thirikari ni kuhukia HIV gugikinya mwaka wa 2030 undu uria wonekete kuhingwo ni kuongerereka kwa ikuo cia HIV iria ni 20,480 kuma 14,473 mwaka wa 2022 nyingi cia ikuo ici ikihutia arume 485,000 men living with HIV, and they contribute to about 48% of all the deaths that occurred. So we are calling that we support a brother. Imwe cia itumi iria icũngĩrĩirie ũhoro ũyũ nĩ gũkorwo mwaka wa 2023 arwaru 41 nĩ matigithĩirie mũtaratara wa kũnyua dawa, arume makĩoya gĩcunjĩ kĩa 4.2 harĩ igana kĩa arwaru aya. We need to have something that has been customized for the men and the young population. NSDCC nĩ hinyĩrĩirie bata wa gwĩkĩrĩra kũgitĩra ciana kumana na kũrwara HIV, kuona ciana cia ũkũrũ wa kuma gũciarwo nginyagia mĩaka 14 iria ciandĩkithirio kũgĩa HIV mwaka wa 2023 nĩ 3,743. And we lost 2,607 children to AIDS-related illnesses. Again, we see that new infections continue to occur among children, even when we can prevent mother-to-child transmission. Kaunti 10 bũrũri-inĩ nĩcio igũmĩirwo nĩ ũingĩ wa arwaru a HIV. Kisumu ĩrĩ mbere na arwaru 135, ĩrũmĩrĩirwo nĩ Homa Bay na arwaru 109, Migori ĩkarũmĩrĩra na arwaru 106, Siaya na arwaru 93, nayo Nairobi nĩ ya gatano na arwaru 82,820. Arwaru a HIV nĩ mahinyĩrĩirio metĩkĩre kwĩyandĩkithia mũbango-inĩ mwerũ wa marĩhi ma ũrigiti wa SHA, kuona ũrigiti wao nĩ gatagatĩ ka maũndũ marĩa mekĩrĩirwo mũbango-inĩ ũyũ. Fotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ arume taũni-inĩ ya Nyandarua nĩ morĩtio gũthũrimagwo mĩĩrĩ kaingĩ handũ ha gweterera rĩrĩa mehĩrwo nĩ mwĩrĩ makĩria ithimi-inĩ cia mũrimũ wa HIV. Mũgambo ũyũ wĩkĩtio nĩ maabitha a ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua hĩndĩ wa mũthĩ wa kĩmabũrũri wa gwĩcũrania ciĩgiĩ mũrimũ wa HIV and AIDS taũni-inĩ ya Engineer. Simon Ngure arĩ na riboti ĩno. Minister wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua Francis Mirengo augĩte motungata ma gũthima mũrimũ wa HIV mekagwo hatarĩ marĩhi thibitarĩ-inĩ ciothe cia mũingĩ, na ũguo makoria mũingĩ na makĩria arũme gũthimwo nĩguo mũndũ angĩoneka gũkorwo arĩ na mũrimũ ũyũ akanjĩrĩria kũrigitwo gatene. Ndũrĩ mũrwaru nĩ ũĩ mũndũ mũrwaru, na mũndũ ũcio mũrwaru no akorwo member wa family yaku kana neighbor, na ona akorwo ndũrahusika ĩmwe kwa ĩmwe nĩ gũgũkinya hĩndĩ mwĩtwo harambĩ kana participate kũruta mbeca nĩgetha mũndũ ũcio mũrwaru aheo ũteithio. Ũguo nĩ wega twĩmenyerere ithuothe gũtirĩ mũndũ ũtangĩingĩra thĩna-inĩ ũcio. Ndari cia kuma rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua cionanĩtie ũgwatania wa mũrimũ wa HIV nĩ ũnyihĩte kũrĩa mũingĩ naguo ũrĩtio kwagaga gũthutũkania arwaru a mũrimũ ũyũ. 11,000 living with HIV in Nyandarua, and all these people are on care. Na nĩ tũcokete community target ĩheanagwo thĩinĩ wa thĩ ya atĩ according to our population nĩ twagĩrĩire gũtest 95%. He target tuhetwo, we are supposed to target to test 95% for HIV. We have achieved that. Of those 95, of those that we have tested, we are supposed to ensure that 95% of them are on care and treatment. Makĩria ma andũ 3,000 nĩo monekete gũkorwo marĩ na mũrimũ wa HIV kaunti-inĩ ya Nyandarua kuma rĩrĩa mĩhang'o ya gũthima mũingĩ yanjĩrĩirie mwaka-inĩ wa 2006. Arũme arĩo aingĩ harĩ namba ĩyo. Ati mnajificha hamtaki kuongea ama kuitisha kwa over the counter. Ukiogopa ni wewe unajimaliza. Enda useme nataka kondo. Ni kama dawa, ni kama panado. Kwa maana itazuia ile maradhi ya gonorrhea, itazuia HIV, na tuna huzuni sana kwa maana wasichana wetu hawa wadogo wanaogopa kupata mimba kuliko kupata ukimwi. Ngĩribotera Inoro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.
Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thutha wa gũkũrehera riboti ya Elizabeth Mwaura mũthenya wa ira ĩgiĩ ũrĩa anyitirwo nĩ AIDS thutha wa kũnyitwo kĩa hinya nĩ nyanake hĩndĩ ya ngahĩha cia hĩndĩ ya gĩthurano na kũgeria kwĩruta muoyo maita maigana ũna. Nĩ acokire akĩĩtĩkĩra na rĩu atuĩkĩte barũthi wa kũhunjia bata wa kwĩgitĩra kumana na HIV and AIDS na bata wa andũ kwaga gũthutukania arĩa menaguo. Rũgano rũrũ rũthiĩte na mbere rĩrĩ thĩ yothe ĩraririkana mũthĩ wa AIDS, mĩhang'o ĩrĩa ĩrahanĩka o mwaka tarĩki 1 Dithemba. Jenga wa Wambui nĩwe na riboti ĩno. Nĩ wagerera maya mothe hihi wokire thutha mũtheriru kwĩtĩkĩra na ũkĩanjia rĩu ũkorwo ũkĩnyua ndawa no ũkĩanjĩrĩria mũtũrĩre werũ atĩa? Ndatuire matua nĩ ngũnyua ndawa icio, kĩanjĩrĩria kahora tũgĩtũmwo gwa partners Thika, acio mandiraga na andũ arĩa metagwo discordant couples, andũ arĩa matikaranagia, ũmwe HIV positive na ũmwe HIV negative. Tondũ rĩu nona tũtioe kuo gũtirĩ protection ithuĩ twahũthĩraga. Rĩu kumania na hĩndĩ ĩyo rĩ tũgĩthomithio kũu na ngĩrwo rĩu result ciaumire after 1 month, ngĩrwo strictly nĩ twagũtũma wanjĩrĩrie kũnyua ndawa tondũ we nĩwe tuona ũyũ ndarĩ na thĩna. Na reke ngwĩre Njenga, HIV ĩninaga andũ ti tondũ no ĩnine, nĩ stigma. Stigma nĩyo kwanza gũkũ gwĩ community ĩno itũ ĩninĩte andũ piũ, andũ kwĩrega na kũrega kwĩĩtĩkĩra na kũrega kũnyua ndawa ũrĩa kwagĩrĩire. Tondũ niĩ rĩrĩa ndamenyire atĩ ku avoid stress na kwaga gũtinda ngĩciria atĩ ndĩ positive rĩ, niĩ ndĩna kilo 80. Rĩu thaa ici ndĩrang'eng'ana ũrĩa cingĩnyiha tondũ I'm obese, I'm 86 kgs I think. Rĩu nderora ngona kumbe andũ aingĩ maruzĩte life nĩ ũndũ wa kũrega kwĩĩtĩkĩra. Na makĩria mĩciĩ ya Agĩkũyũ mĩingĩ mũno nĩ mĩhinge tondũ kinya ndawa tũtũraga tũhithĩte, ona ndũkenda imenyeke ũgakoraga angĩ maracihitha, agacihitha kinya mũberethi-inĩ wa kĩoro. Nĩ ndaruta ndawa cia mũndũ hau, angĩ nĩ kũhitha marigũ-inĩ, angĩ nĩ kũumbũra ũhone ngoro ũgĩcoka kũhonia mwĩrĩ, tondũ ngoro na meciria nĩcio ciambaga kũhona mbere, tondũ ũngĩhona meciria ngoro nĩ honaga. HIV ndĩũragaga, ũkuaga nĩ tondũ wa mũrimũ ũngĩ, tondũ HIV ĩtũmaga immune yaku ĩtuĩke nini, no wanyua ndawa immune yaku ndĩrĩ handũ ĩkoragwo ĩna thĩna. Koguo kwaga kũnyua ndawa ũrĩa kwagĩrĩire, kũu nĩkuo kwananina andũ, tondũ ũgũkora andũ angĩ nĩ marameria ndawa agatukania na njohi, angĩ nĩ maranyua ndawa akanyua ũmũthĩ akanina wiki, kana rĩngĩ nĩ athiĩ gũcera. Ta yuthi aingĩ tũmaruzĩte aya marathiĩ cukuru cia boarding. Na ihoya rĩakwa rĩrĩa mũno ingĩhoya nĩ kũrĩ matrons arĩa me macukuru ma boarding. Niĩ nĩ thiĩte macukuru maingĩ mũno na nĩ ngoraga matron aingĩ ma exposete ndawa cia ciana icio. Ũgakora ndawa ibangĩtwo ndirica-inĩ handũ haraingĩra riũa, koguo na ndawa icio mwana ũcio anyua itiramũteithia. Na still stigma ya ciana iria angĩkorwo mwana wa cukari ũrehagĩrwo ndawa nĩ mũciari agakũnerĩ, reke ona ũrĩa wa HIV wareherwo rĩ tiga kuona tarĩ ũndũ mũnene. It is still a condition like ta cukari tu. Rĩu andũ arĩa aingĩ advice nĩ youth, andũ aya nini nĩo maratũma HIV still ĩraici mũno, na nĩ hakoragwo hena ũgwati mũnene mũno na matikoragwo moĩ nĩ watho nĩ ũgirĩtie mũndũ kũgwatia mũndũ HIV ũkĩmenyaga atĩ ũngĩnyitwo watho no ũkuohe. Koguo mũndũ mwamenyana amba ũmenye status ciake nake amenye ciaku before doing anything. Na ihinda rĩrĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa GBV, nĩ njũĩ nĩ kũracario survivors a GBV. I'm proud to be one of the survivors, na makĩria ngahota gũsave mĩoyo tondũ nĩ nderete ciana 19 with my own hands, ngagiginyana ngetha ũteithio kũrĩ arata na no ndĩramarera. Yes, I have suffered. Nĩ ngomborete nyũmba ngĩingatagwo, ona nyũmba ĩno mũrona thaka ũguo ti yakwa, nĩ kũheo nĩ mũndũ njikare, ona nĩ hetwo notithi ndĩmweherere, na nĩ njũĩ Ngai wa igũrũ no ekwarie. Ngacaria gĩa kũrĩa kũrĩ arata, ngetha gwa gũikara. Rĩu ona nĩ hoyaga Ngai tondũ niĩ itũra rĩu ndaumire
na no kuo tu ndĩ mũgũnda ndirĩ hangĩ niĩ ndingĩcoka Njenga. Ona ndacoka kuo ona no faint, njiguaga matu makwa mbu na maitho makwa monaga mwaki. Ndingĩhota ona ndingĩona toro itũra rĩu, ndanathi na ndirĩ ndahota kũigua thayũ tongĩcoka. Kuguo niĩ nĩhoyaga tu narĩ korwo mũthenya ũmwe nĩ gũkeyumĩria mũndũ na njĩra, ahe tu handũ anjĩra aka kanyũmba haha onokorwo nĩ ka ndoro. Ndĩna mwanake wĩkĩte rũ, akaga tu mbia cia kũingĩra Kenya School of Law arĩkie kosi yake. Ndĩna me university, ndĩna ciana 4 university, ndĩna 4 college, na no ng'eng'anaga na bado no ngũthi na mbere. Na rũu nĩruo rũgano rwa Elizabeth Mwaura akiuga gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩtũmĩte we na bamĩrĩ yake makorwo maikarĩte na gĩkeno mĩaka ĩyo yothe nĩ gũkorwo nĩ eyĩtĩkĩrire, na mũno makĩria nĩ athiaga na mbere na kũnyua ndawa, akĩũria andũ ethĩ matigetĩkĩre gũkorwo magĩtambia mũrimũ ũyũ na mambĩke mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire kwĩgitĩra. Ngiribotera Inooro TV kuma Ngeca, gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Limuru, kaunti ya Kiambu, njĩtagwo Njenga Wambui. Nĩ riboti ya mwanya na ya kĩeha mũno Njenga wa Wambui, na riboti iyo nĩ tũkwamba gwĩkĩria nayo. Twambe tũmũkĩre ndũmĩrĩri cigano na cia wonjoria, nĩ tũgũcoka tũcokererie ndũgathiĩ kũraya. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ akĩaria arĩ kanitha-inĩ wa AIPCA, mũtari wa president maũndũ-inĩ megiĩ ũkũria na ũtonga wa bũrũri Moses Kuria nĩ orĩtie ateti kwaga kũgayũkania a Kenya kuona nĩ wĩigĩrĩrĩki wao kũiga thayũ na ũrũmwe. Oho nĩ orĩtie ateti arĩa marĩ mwena wa mũng'ethanĩro kwaga kũmenereria thirikari na kũhe thirikari kanya matungatĩre a Kenya. Finds that there are many more hills to climb, which includes in his book entitled Long Walk to Flat Hill. One. That took the where I would lay you away and go hard. And the car to wet area better. No, to go to down with teacher Mondorioki. To Nakos, you get in, I can know what teacher. Now, I'm going to Maraduka, more than I don't go here to Kagan Later. Rekejua beri na kwayana itio tafadhali. Na inyue. Mutigato tikiri idu ateti. Ile tuchoka tukaji kukoria madali na dhahabu za kule. Toka kutoka mulira jaro. Inyu muhege. Na mayu wetu. Na uria kwenda kwira a Cristiano IPCA ni ati this church is rising and it is happening in a very big way. Na nĩngwenda gũcokeria ndagĩtarĩ ngatho nĩ ũndũ wa wĩra ũcio ũkoretwo ũkĩruta wa gũtũthomithia history, wa gũtwandĩkĩra mabuku nĩguo tũkamenya kũrĩa tumĩte na kũrĩa tũrathiĩ. Cukuru macio nĩmo tugaga tũcokerio gĩtĩo gitũ na sponsorship itũ tondũ nĩ twakĩte makanitha 480 schools iria ciaranagwo nĩ kanitha wa IPC, na ciothe nĩ ciatharirio na iria ingĩ cigĩkĩnengerwo kanitha imwe na iria ingĩ gĩtigwo na thirikari. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Kenya o ta mabũrũri marĩa mangĩ ĩkoretwo ĩkĩagaga na gĩtangĩko gĩa kũnina cuba na maratathi ma mĩnyore. Nĩ ũndũ wa thĩna wa ũcenjia wa rĩera, kĩhonia kĩa mĩnyore nĩ hĩndĩ kĩraima ataaramu aingĩ toro. O mwaka mamirioni ma tani cia mĩnyore iteagwo hatarĩ kĩharĩro, igacoka kũrĩkĩrĩria mĩtitũ, iria-inĩ na mũthia rũciũ rwitũ rũgakorwo rũkĩigwo hatĩka-inĩ. Na tũrĩ wa wĩra wa Nyambura aratarĩria ũthuthuria mwerũ wonanĩtie atĩ kũrĩ mũthemba wa igunyũ ũrĩa ũrĩaga mĩnyore ĩno, ũthuthuria ũrĩa wa gũkinyia mũthia wa gagu wa njĩra ĩrĩa njega ya gũte mĩnyore. Thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa yagagĩtio nĩ kũingĩha kwa maratathi na cuba cia mĩnyore, ũthundũri wa kũng'ethanĩra na ũgwati ũyũ umĩte handũ andũ aingĩ matarerĩgĩrĩire. Thĩna ũyũ ũkĩneneha hakuhĩ o mũthenya, kĩhonia kĩhana ta mũthia-inĩ gĩkoimana na gatambi kanini gũkĩra thĩna guo mwene. Ndagĩtarĩ Fathia Hamisi nĩwe ũtongoretie ũthuthuria na ũthundũri ũyũ ũrĩa wĩrĩgĩrĩirwo gũcenjia mũtere wa gĩko kĩa mĩnyore na njĩra ya kũhĩmbĩria ũhoti wa tũgunyũ tũtũ harĩ kũmĩtua irio ciatuo.
Ceceni cia rũhonge rwa ũthuthuria wa tũtambi rwa ICIPE nĩkuo ndagĩtarĩ Fathia na ataaramu angĩ maumbũrĩte atĩ kĩgunyũ mũthemba wa mealworm no kĩrĩe indo iria cihũthagĩrwo gũthondeka mĩnyore na kĩage gũthũkĩrwo. Ũhoti ũyũ nĩguo ataaramu maroiga atĩ rĩu no ũhũthĩrwo kũnina gĩtangĩko gĩkĩ. And we wanted to see what is the benefit of this mealworm, because elsewhere another similar species, the yellow mealworm, has been used for food, for feed, and also for frass fertilizer, and also in some research it has been researched and found that it can feed on or degrade or digest plastic. We found out there was elevation of some microbial consortia in the gut that were elevated, and these ones are the same or similar to what has been found out there to be degrading plastic. Mĩnyore ĩikaraga ihinda iraya ĩngĩgabutha, no yoe kuma mĩaka 20 nginya mĩaka 500, na nginya hĩndĩ ĩyo ti gũthira ĩthiraga, ĩndĩ nĩ ũnene wayo ũnyihaga. Gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kũrĩ mawatho ma kũng'ethanĩra na ũhũthĩri wa mĩnyore, no na kũrĩ o ũguo tondũ nĩ njĩra hũthũ ya gũbokera na gũkua indo iria Akenya mahũthagĩra kaingĩ, no ĩkoretwo ĩkĩhũthĩka na njĩra nene, na andũ aingĩ marĩkania nayo mamĩteaga na njĩra ĩtarĩ na kĩharĩro. Ndagĩtarĩ Fathia aroiga atĩ harĩa ũthuthuria ũkinyĩte ũrenda kuona kana harĩ ũndũ igunyũ ici cikĩhũthĩka kũhukia mĩnyore citegũtinda cikĩrekererio kũrĩa gĩko gĩteagwo kwa ũingĩ. We'll need a lot of mealworms to do the digestion. I can give you from our experimental setup where we gave it 3.6 grams of the styrofoam, and actually we had to put around 100 to 150 of the insects to feed on this. This is not economically feasible, because how many will you take of the mealworms for them to digest for you? Igũrũ rĩa igunyũ ici kũrĩa mĩnyore no cihũthĩrwo ũkũria-inĩ na ũthondeki-inĩ wa irio cia andũ na mahiũ. Wa mũthingi, gĩko kĩrĩa igunyũ ici cirekagĩrĩria gĩtagwo frass na gĩthũngũ no kĩhũthĩke gũthondeka bataraitha ya kĩmerera. Bataraitha ĩno yongagĩrĩra ikĩro cia tĩri, kĩgucĩrĩrio kĩa mwanya kũrĩ arĩmi arĩa matuĩte matua ma gũkinyanĩria wĩra wao na njĩra ya kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie, o makĩongagĩrĩra ũingĩ na ikĩro cia magetha mao. Elsewhere, it has been found out that there's no bioaccumulation of this plastic in the body of the insect. So they have a way of digesting it and releasing it. Our main aim is to produce eco-friendly approaches that, of course, are environmentally friendly, and also they can do the work, reduce pests and improve livelihoods of people. Ngĩribotera Inooro TV kuma labu-inĩ ya ICIPE kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura. Na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thirikari nĩ kuongerera mũigana wa maabithaa mathibitarĩ-inĩ ma gũteithĩrĩria mũingĩ kwĩyandĩkithia mũtaratara-inĩ wa SHA. Mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni nĩwe ũheanĩte ũhoro ũyũ, akiuga ũkinyanĩrio nĩ ũnyitanĩri wa atungati arwaru matũũra-inĩ. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte o rĩrĩ thirikari ĩthiĩte na mbere na kũria mũingĩ wĩyandĩkithie matũũra-inĩ mũtaratara-inĩ ũyũ wa ũrigitani nĩguo mahote kwamũkĩra motungata mathibitarĩ-inĩ. Deployed health SHA officials to some of the health facilities to assist in registration and equally to assist in ensuring that this information or any other challenge is being sorted at the hospital. Because if you are unwell, it is unfair to tell you to go to town and get sorted there. So it is easier for us to deploy the SHA officials to the facilities, and especially the tertiary facilities, where they can be able to guide people immediately. Our community health promoters again are walking around and ensuring at the household level they are able to also guide. When do we save for healthcare? So the SHA is actually an idea that will actually help us to save for healthcare. Now, if it is managed really well, even the chronic care fund is going to help the dialysis patient, is going to help accident victims and so on. So I'm very pro-SHA.
we just need to make sure that the funds are managed properly. We are able to see the fruits of this. Our biggest appeal to the government is we have a lot of outstanding in NHIF. We have already outstanding in SHA, where we've got a lot of dialogue going on. I appreciate the feedback that we're getting. We really need to get out of these issues of historical issues. We need to get out of the teething problems, and we are supportive as Avenue to build a universal health coverage. MCA wa wodi ya Bibilioni urewirigite kwagwo thutha wa ngahiga iria ciumirire igongona-ini ria mathiko Bibilioni Limuru nionekanite na arathi na mbere na kwamukira urigitani thibitari. Spika wa bunge ya Kiambu akiri uthuthuria gwikwo wa kiria giatumire anyitwo migwate kunyamario na kugurario ugithiaga na mbere. Athuri a kiama hamwe na muingi wa Limuru marenda ateti aria marehire ngui na ngahiha makoro makiriha family ino iria yathiri na mbere na mathiko tore mwandiki witu aratarĩria. Spika wa bunge ya Kiambu Charles Thiongo nĩ oritie mbuto ya ugaceru DCI gwika uthuthuria wa aria manyitire migwate MCA wa Bibilioni Christopher Ireri uria uracokire kuonekana atiganĩirio mutito-ini wa Kinari na riu ararigitirwo thibitari-ini umwe Kiambu. Escalate ngina guku gwa county guku Kiambu na nĩ maratwara mathie na mbere na uthuthuria. Ihoya ritu na ritana ritu nĩ kwĩhonge cia ugitiri cithie cirore uhoro baranginyo nigetha tumenye niki giki kingituma ati mumemba witu no akorwo akiaga kahinda ka mathaa 28 niki ha tondu ona members oro na twina haha bunge ya Kiambu ona mena hahu mena guoya ndona maroria kana hihi ri next ukorwo ni umwe wi ha so ni wega thirikari irore uhoro uyu na kinyi na nigetha tucoke tuhote gukorwo ati twina thayo. MCA aruna ake matariirie kigiriko kiao makienda uthuthuria uyu gwikwo na ihenya niguo atabania ngero ino kumenyeka na gukinyukirio makinya ma kiwatho. This issue we are going to push for it until we get answers, not because of our own selves but even because of our ordinary people, because we have seen such cases happening not only to elected leaders, even the ordinary people. Atirira ko mheshimiwa tocio na ndari na uru na mundu ni aranyitwo ri na ndarakoretwo arehe ngui ri tuguthi na mbere ate twita bururi. Gukiri uguo atongoria matiganite ni mathiete na mbere gukumithia ngero iria yahanikire igongona-ini ria mathiko Bibilioni Limuru makienda ateti kuhoreria urugari wa uteti uria oakiriirie gitaro-ini gia gatagati. Reke tutuike andu aguthikaniriria andu agwicokereria nawe rucio uri ukahota kwiroria ungi atiri nawe ha ni uhititie na ru tungiuga ati ndungiro ni uhititie riu nawe rucio ndukona kainde ga kwiroria ungi nake ni ahititie ni wega na kukosoa na unanikosoa hivyo tunapelekana vizuri. Makiendekithia ati afangi angahiha ici kuriha hathara yothe iria itigite family ya Erastus Nduati makigirika ona thutha wa kuhurukia mwana wao. Ateti acio the na ndiracoka ndiramona handu ha macoke muci ucio morie ene mathiko ni hathara iriku mwathii ni ate tungimuteithia ndiramonire gwa CID magiceria muteti ungi ati ni anyitirwo koguo andu acio nyinjiraga andu a Kenya mwimenyerere ateti gutiri muteti ukiraga rucini agiciria uhoro wa Wanjiku. Familia inadaiwa na tunasema kama vijana wa Limuru wanasiasa hao wenye vurugu tumewakataa na mugharamie. Tuweze kuungana sisi wote kama vijana wa Kenya ili tuweze kukomboa taifa letu, kwa sababu tukiwacha hii siasa iende kwamba ni siasa ya ukabila hatutaweza kushindana na uongozi mbaya na ufisadi. Handu-ini ha Inoro TV kuma kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Na tugithi na mbere ni ati muingi kuma matura-ini matiganite gicigo-ini kia ubunge gia Kajiado ya Rugongo ni matafanite mirurungano ya thayu magikumithia kugathikwo kwa marihi ma igoti kuri icunjĩ cia migunda ya freehold. Marauga ni ndeto irarituhira aingi kuona amwe ao ni migunda ya gutigirwo ni aciari na kugathikwo kwa igoti riri gugiukana moritu amutaria menda ngombo kuma bengi-ini maraumania na kwirwo marihe thiri kuri thirikari ya Kajiado mbere ya mahetwo ngombo ici.
makuĩte mandĩko ma gũkũmithio kuongererwo kwa marĩhi ma igoti kũrĩ mĩgũnda yao ya matũũra-inĩ ĩrĩa nĩ ya freehold. Aikari aya matumĩte thabarĩ kuma Rongai na kũhungũra matũũra matiganĩte arĩ njĩra ĩmwe ya kuonania kũrarakwo kwao nĩ igoti rĩrĩ. The one who's charged, that's discriminative. Eh? The law is discriminative. That's why tuitaki ingekuwa applicable to all the users tungekubali. Lakini kwa sasa they are charging everybody who has land which is smaller. But if you have a bigger chunk of land, 5 acres, 2 acres, 3 acres, they don't charge you. But anybody below 1 acre, they are charging us. That's why we say it's a discriminatory law against the people who have bought land in Kajiado. Matarĩrie moritũ marĩa maroka na marĩhi maya, makiuga nĩ mararitũhĩra aingĩ, amu ona taiti iria marĩ nacio itingĩmateithia hoka nĩ kuoya ng'ombo cia bengi-inĩ, amu cia thũrimũ marerĩkana gũkorwo marĩ na thirĩ wa thirikari ya Kajiado. Ndingĩruta wĩra na taito ĩyo nĩ ũndũ wa land rates. Every time dathiĩ bengi marauga nyambe ni clear rates icio. It's like there is caveat emptor. It's like nimefungiwa mambo mengi. Nasikia mzazi akiwa na title deed sahi akienda kotini, akienda kwa benki apewe pesa, hawezi akapewa pesa, anaambiwa aenda amalizana na account kwanza. Oho, moigĩte faini ĩrĩa mũndũ arahũrwo nĩ thirikari ya Kajiado waga kũrĩhĩra igoti rĩrĩ ya gũtiga aingĩ matarĩ na ũikaro. So kwa leo tuko hapa tumeshikana na wazazi kuweza kutana na hii mswada yenye imepitishwa na county government ya Kajiado that hawawezi saidika na shamba, na ili mzazi aweze kunikatia kashamba yenye tuko nayo hapa Rongai, kuna amount kiasi yenye anafaa kulipa. So leo tuko hapa tumeshikana na tuongeza kutembea pamoja na wazazi wetu ili wazazi wetu waweze kusaidika na pia aikari aya merĩgĩte kũhanda cira igoti-inĩ rĩa Kajiado kũrĩa itua rĩrĩgĩte gũtĩrĩrio na kwĩrĩkana ũgatuo tarĩki 4 mweri-inĩ ũyũ, makĩũria igoti gũtua cira ũyũ na ũma na kĩhoto. Tukiuria mahakama yeherie law ĩyo so that tuthiĩ na mbere na mĩgũnda itũ ĩtarĩ na charge, iwe freehold, iwe free. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wairimũ wa Njogu. Nĩ ngatho nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ wagi wa gĩthomo kĩiganu nĩ mũhĩnga mũnene wa ũthii wa na mbere matũũra-inĩ matiganĩte ma Laikipia. Atumia na ayuthi makĩũrio kwĩmathĩra kothi itiganĩte nĩguo mahotithie kwĩrũgamĩrĩra mũtũũrĩre-inĩ. Nĩ rĩtana rĩikĩtio nĩ anyiti itemi a gĩthomo kĩa andũ agima taũni-inĩ ya Rumuruti Laikipia, igongona-inĩ rĩa kũhumba thũmbĩ ikundi itiganĩte cia atumia na ayuthi arĩa marĩkĩtie gĩthomo gĩa kothi itiganĩte. Gĩthũi wa Wairimũ nĩwe wĩna ũhoro makĩria. Ikundi ici cia atumia na ayuthi ithomithĩtio kothi itiganĩte ta ũtumi wa ciũma, gũtuma njuĩrĩ na ũthaka, oro hamwe na gĩthomo kĩa ũigithia hatarĩ marĩhi thukuru-inĩ wa Baraka Women Rumuruti. Nafanya tailoring, dressmaking na we are so happy. Tunashona everything, dresses, trousers, kila kitu. And I'm happy because even saa nikienda nipate mahali job, wataniandika, nitapata opportunity and naweza fungua job yangu soon. Mũrũgamĩrĩri wa thukuru ĩno Teresia Njora augĩte kothi cia moko nĩ njĩra ĩmwe ya kũhũrana na ũkĩa na wagi wa mawĩra bũrũri-inĩ. Tumia igere marĩkĩtie gũthoma na yuthi ĩrĩa nĩ igĩrĩkĩtie gũthoma, ona arĩa twari graduate hau kabere nĩ monete mawĩra, angĩ nĩ manjĩrie nĩ meyandĩkire na kinyona twa graduate mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũramenya nĩ makũhota gũthiĩ kwanjĩria mawĩra mao, angĩ nĩ makuona mawĩra. Ongereire atĩ airĩtu na atumia aingĩ kaunti-inĩ ya Laikipia nĩ magaga mweke wa gũthoma nĩ ũndũ wa kũraihĩrĩria mathukuru, ũguo harĩ bata mathomithĩrio kothi ici hakuhĩ nao. Tũmathomithie wĩra wa skills nĩgetha mahote kwĩyandĩka, nĩgetha mahote kuona mawĩra, tondũ ti andũ aingĩ metĩkanagia na gĩthomo kĩa andũ agima. Arĩa marĩkĩtie gĩthomo gĩkĩ marĩ na mwĩhoko atĩ kothi iria magĩte nĩ ikũmateithia kwambĩrĩria biacara kwao matũũra-inĩ. Tunajipanga saizi kununua macharani, tushone wananchi nguo za shule, nguo za nyumbani pia kwa wananchi wote. Tunashukuru sana Baraka Women kwa sababu wametupea hiyo ujuzi bila kutoa chochote wala kulipia chochote. Time yenye nilianzia I didn't know anything, but saizi niko sawa, naweza shuka nywele, pia naweza
shuka lines, naweza blow dry, naweza shuka braid, naweza weka nails, pia makeup naweza paka. Githomo giki gikoretwo gikirugamiriro ni andu a wendi mwega kuma matura ma Rumuruti aria magire na mweke wa guthoma unyitaniri-ini na thukuru uyu wa Baraka Women mari na muoroto wa gukura andu a matura maya kuma kiaini handu-ini ha Inoro TV de kaunti-ini ya Laikipia. Jitagwo Githui wa Wairimu. Na tugithina mbere ni ati aciari ni mathingatitwo gukorwo muhari-ini wa mbere wa gucokereria unduire wa Mugikuyu na njira ya kuheaga ciana cia kahekirira niguo kugitira na kwandandura Ugikuyu. Niritana riikitio ni ndundu ya athuri a kiama tauni-ini ya Kirinyaga tore mwandiki witu Boni wa Thuku aratariria. Aciari nĩ moritio gwĩtĩkagĩra kũhĩmbĩria ũndũire wa Mũgĩkũyũ na njĩra nene na nĩguo kũũgitĩra ndũkaiye kũhuka. Nĩ hĩndĩ ya gĩikaro na arĩa manaruĩra gũkũ na njĩra ya ũndũire wa Mũgĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mĩhang'o ĩno ĩgĩtabanio nĩ athuri a kĩama mwaki wa Sagana ũnyitanĩri-inĩ na mwaki wa rĩa Gĩtũgũ. Nĩ twamatara atarani mau maingĩ na nĩ matarwo nĩ mahetwo ũhoro mũingĩ. Gĩtũmi nĩ tũramenya ta Gĩkũyũ ate roru rutare njao ne kuhuka ruhukaga twakiuga na kya ito ne cio njao cia rorere ruito na gituika no ikehuke rorere na ruo ne rogo githira nikyo ne turamacokereria muno tugikagira hinya hari mwana witu wa kahii. Kuringana na athuri a kuruithia anake na Ugikuyu ni unyitete itemi nene hari kugitira anake aya magakorwo na mitugo miega na matiekuruhanagia na waganu na uhuthiri wa dawa cia kurebia. Mitigo ni miritu muno ikuo na rucio rungi tugakorwo twi hamwe tondu athuri ni mararunga na ni maracokia rwe mukaro haria ruiniro tondu kabere kawiritu ni marari na kihinya muno. Mwana wa kahii ni atiganirwo nake no ndona athuri ni maretekira gucokia mwana wa kahii haria orire mamucokie nigetha atuike wa kumenyeka na atuike mutongoria wa rucio. Na kuona ati nginyagia kanitha ni ukoretwo gitabania magongona ma kuruithia anake aya maugite ati athuri matire na bara na kanitha indi Mugikuyu ni agirire kurumirira unduire wake. Athuri tungikinyora uguo gwicire ni tuguthi hanene na tuhoe Ngai atuongerere indo nyingi no atuhotithie o mwaka tukagiaga na semina teno tugacokereria anake aitu tukamariria tukamatara nigetha mathie na njira ĩrĩa yagĩrĩire. Bati tugucĩrĩria andũ aingĩ nĩguo rũrũ rwitũ rũihũrĩrĩre njaũ nĩguo tuhote guturia unduire witũ wa Ũgĩkũyũ. Mwaka ũyũ athuri a mwaki wa Sagana matinatabania igongona rĩa kũruithia mwana wa kahĩĩ kumana na ũiguanĩro wao kuona atĩ ciana nyingĩ igũkorwo thukuru-inĩ cia mũthingi. Andũ-inĩ ha Inoro TV kuma Sagana kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni wa Thuku. Na leo tukigira iharo-ini cito ni ati mugwimi wa timu ya Tusker Ryan Wesley Ogam riu ni wotongoretie rigini ya FKF ya na bao 10 thutha wa bao 3 iria arabungire kwa timu yake uhotani wa bao 3-1 igithaka na timu ya Murang'a Seals. Harĩ ngucanio ĩno ĩrĩa ĩrathakirwo ũmũthĩ kĩharo-inĩ gĩa St Sebastian Park kaunti-inĩ ya Murang'a, Ogam aheire Tusker ũtongoria ndagĩka-inĩ ya 32 na ndagĩka 34 na mũigano ũyũ wanyihio nĩ Humphrey Obina ũrĩa ũbungire Seals bao ya kwĩhura maithori ndagĩka ya 74 mbere ya Ogam acokete rĩngĩ kuongerera bao